Hello mwirori wa muhia wa maingi YouTube channel ngonyitio gani muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na ni meraho miega ndariki gucemania na family imwe ino family ni ngukorwo ngikuhe rugano rwayo no gwa kahinda gaka njitikire nyambe ndimanyite ugeni na ngurikania ikorwo subscribe ite thini wa mitambo ino itu itikira tu subscribe ikorwo subscribe ite itikira kuhutia gakengere nigetha hindi ciothe ndekira video nje wakorwo wa mbere kumiamukira na mwena uyu twina Vanessa Joy. Sauti Vanessa Joy. Wow, mwena ungi nangu twina Susan Mburu. Susan Mburu, wene mama Vanessa. Ni mama Vanessa na Vicky. Wow. Aka niko getagwo Vicky ni karagia? Asa gati. Wow, murori ni wari guhi niki twarehe twana seti-ini no kana gakatikage ni hari ithu turakonire haria Ruiru Stadium muthenya wa ira. Nake ambia tuikie kindu na uyu ni mzito. Mheshimiwa Dona kanyitu gaka ni kaina wega muno. Ikagenia ngai amurathime. Na ndona hena kangi ke haha ndona taikinya takena thina wa maitho. So tondu mwana ni arabatara attention kinya thibitari. Nikunengere mamu wao 50,000. Nagaga kaina wega kanengerwo 10,000. Ni undu wa kana gaka ke haha nikunengera mamu wao ciringi 100,000. Nigetha thondekithie kana inde tu wega na kawaka kaina ri mundu akagirwo na mitiri aki etwirire turorie ore ndeke na thate na gatigatunywo mamu wa andu gatunye kana gaka na niĩ rĩu ndikongerere gaka ngũkane kaci ndikongerere ciringi 20 na nĩcio ici Kararũrĩirio kũrũrio na kena kiheo kia mwanya onake ni mamu wao nake ona turona hena kana kangi uguo tukumba tumamenye tucoke tuko twikimenya uhoro wao makiria na tukwambĩrĩria na mama Vanessa kana twambĩrĩrie na Vanessa atuinire reke twambe tuinirwo ni Vanessa Kure hinda kinyire Saũlũ akĩenda kũũraga Daudi na tondũ Daudi nĩarĩ na beba agĩteithio nĩ mũrũwe Jonathani beba ya Ngai nĩngwenda beba ya Ngai nĩtũraga beba ya Ngai ndĩũkaga kaba kwendwo nĩ Ngai kũrĩ mũndũ. Wow, hiyo ni song yako? Yes. Umekuwa ukiimba for how long? Nituguka hau reke njitikire mũrũ twanire na mama Vanessa no nyere atwire aumite ku no riekaga Ni nyumite guku Ruiru na kwa ihinda riri gutiri undu njikaga no kibarua ringi kiria kioneka. Wow, hena karugano ndaigua wangwetera hau thutha hanini ati nigetha hihi wikore guku hena handu ari na mundu ucio ringi mukigia hihi na ngucanio ngumita ngucanio wanjira aguikirie nja tika no tutaririe uhoro ucio he handu ndaikaraga na nindagire na thiri wa nyumba na ngimwerethera ngimwira reke ndute indo tondu hindi iyo ndiari na mwihoko na hatiri undu ndekaga ngimwira reke ndute indo no handu ha kureka ndute indo ngikora hingite nyumba ndakora hingite nyumba ngimwira ndutire nguo ni andutire no ngimwira reke tu ndute indo na akirega arega ri ngihurira cibu ngiheru cibu rugano ruu niguo cibu amwirire areke ndute indo riu hau niho kire akindugamirira ndute indo na akianji kuga ni turamuruma akianji kuruma nginya mutumia uria twari nake akimwitaga mundu muka riu kuma hau niguo riu ndabundithagia ciana Sunday school na youth kuu riu nie ndaiguire uru muno tondu andugamirire mbere ya ciana iria ndabundithagia akinjika giconoko riu ona ngiface ciana icio ni njonokaga na ngĩigua ndamena nginya gutungatira Ngai na njira iyo ya ciana. Pole sana alafu ndona kaka tuga karetwo atia Vicky ndirona Vicky no nyende utwire Vicky ri ni condition iri kwaraga tondu ngirona maitho makwa ndirona ndari sawa. Okay, Vicky aciarirwe na thina wa maitho na nitwathire Kenyatta na nitukoretwo tugithie thibitari nyingi
Okay, twathi Kenyatta magitwira ni maritu tuma Kikuyu no tugituma ithuĩ nĩ ithuĩ twetumire Kikuyu. Okay, ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire ndarorire mwana anjĩrire gũtirĩ ũndũ angĩkwo ona ndoire ihinda rĩa kũmũrora. Rĩu niĩ hau ngĩamba ngĩtukanĩrwo tondũ kũrĩa ndathiaga Kenyatta nĩ mamũroraga no kũu ndathi matiamũrorire manjĩrire hatirĩ ũndũ angĩkwo. No niĩ nĩ nyonaga he ũndũ angĩkwo tondũ nĩonaga hanini. Nĩonaga hanini? Nĩ ũgeretie gũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ? Ndikoragwo na mbeca cia gũthiĩ. Pole sana. Reke tũcoke rĩu kwĩ Vanessa. Kairĩtu gaka nĩ karokire na karaina hana karatũkenia mũno. Vanessa ambirie kũina rĩ kana hihi wamenyithĩria na kĩheo gĩa kũina? Vanessa ambirie kũina na kĩndũ mĩaka 2 tondũ he handũ twathiĩte BTL hĩndĩ ya Christmas na gũgĩkĩrwo rwĩmbo. Wekĩrwo rwĩmbo hĩndĩ ĩyo niĩ ndoĩ nĩ kũdance ena kĩheo gĩa kũdance tondũ ekĩrwo rwĩmbo nĩ kũdance anjiri kũdance na akĩgũrĩrwo nguku. Rĩu kuma hau ngĩona no ara kĩũndũ kĩu ena kĩo gĩa kũina kũdance. Rĩu hau nĩho ndonire nĩ arenda mũno no ainaga nyĩmbo cia thĩ cia tetema. Rĩu ngĩona rĩu nĩguo ndamũtwarire kanitha-inĩ. Ndamũtwara kanitha-inĩ nĩguo ndonire nĩ arenda mũno kũina nyĩmbo cia Shirwa GP na Joy Janet. Rĩu kuma hau nĩho ndanjiri rĩu gwĩka atĩ kũmũnacha. Wow. Hihi nĩ challenges ta irĩkũ hihi o thabarĩ-inĩ ĩno ya gũtũma kana kwenjera kana gũthũrima kĩheo gĩa Vanessa ũkoretwo ũkĩgerera? Okay, nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maũndũ maingĩ tondũ ũrĩa wamũtwarire studio athire akĩrĩha mbia nuthu kuma hau ndarĩhire mbia ingĩ. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo ngĩgiginyana nginya ngĩrĩkia gũcirĩha. Na ena nyĩmbo cigana? Sofe na nyĩmbo 3 no rũrĩa arutĩte nĩ rũmwe. Tũcanoka mũthenya-inĩ wa ira rĩ, reke njari na Vanessa nini. Vanessa, mambo? Poa. Cokera rĩtwa rĩaku rĩngĩ. My name is Vanessa Joy. Vanessa Joy. Unaweza salimia watu na Kikuyu? Moria muriega. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo rĩngĩ. Ndĩtagwo Vanessa Joy. Na ndĩrenda kũgĩra brother yakwa poem. Tamugire. You are made for a purpose. You are who you are for a reason. You are part of an intricate plan. You are precious and perfect, unique design. Called God's special child. You look like you look for a reason. Our God made no mistake. Thank you. Wow, nani alikufunza hiyo poem, Vanessa? Mom. Ni mama alikufunza? Wow, you're such a smart girl. Vanessa, nataka uniambie ukiimba ni mwimbaji mgani unatamaningi kuimba kama yeye ama unapenda ngoma za nani? Napenda wimbo za Joy Janet, Shirwa GP, Shiko Blessing. Wow. Unaweza taka kumit na Shiko Blessing? Yes. Wow. That's nice. Sasa Vanessa, kutoka hapo naweza taka uniambie jana tuliona pale Ruiru Stadium uliimba. Ulisikia aje kuimba like kwa watu wote? Ukiimbia watu wengi. So nilishukuru sana. Jua anko alinipea pesa mingi sana. Hadi tukuwa na pesa za kulipa video. Mimi nilikuwa nang'ang'ana kuimba lakini nikaweza. Wow. Murori wahota kurigwo niki kiratuma turie kana ciuria kana mwana ciuria, but she's so confident and cares overwhelmed ni undu wa undu ucio urahanikire ira. Uguo no tureke ona kwaria undu ucio ni urathii riu wikite atia ukaumite na gikeno kiu kingi no gikeno kingi no ki affect mwana. Na riu tugucoka kwi mama Vanessa de muri muthenya wa ira ri muramenyire atia kwina event Ruiru? Okay, ndaiguite gitangatho radio-ini na ngiuga ni ngathie. Urauga no nginya uke? Ndauga no nginya njuke tugerie munyaka. Riu mama Vanessa, muthenya wa ira ri ni turakionire andu makiyumiria na njira nene, maratuika ona Vanessa njira ati alipewa pesa mingi. No nyende hihi andu acio turonia makinyitira Vanessa kwina matongetio ni MP ni wa guku kana wa Gatundu?
ta gukururia na andu ta Ngaruia everyone uranyitire itemi kana muturire-ini wa Vanessa muthenya wa ira ungienda kumera ati? Ndamacokeria ngatho muno na njuge Ngai amarathime piu ni ona ndio ingimera atia na ndingihota kumariha no Ngai no we tu ungihota kumariha uria marekire. Ngai amarathime. Wow. We ta mama Vanessa ri hihi ni ndona wina kana special ni kugweteire nduri wira mundu wina kuu nja ri ungienda gukunyitirira ri kana kunyitirira Vanessa ungienda hihi kunyitirirwo atia? Okay, ni no nyende tariu no nyende wira ingiona handu ya ndirathie na ngathi na mwana no ngene muno tondu muturire uti muhuthu. Kwanza we single mother mwana ni arahuthira diaper ni arenda kuria na Vanessa ni arenda guthi cukuru na ta Vanessa kwanza oimagira cukuru thaa thita tondu ni ona mbia cia kumurihira tuition ndikoragwo. Gathoma kirathi gia kaigana? Ke grade 1. Kuria thukuru ri relationship yake na ciana ikoragwo ihana ati? Okay, ciana ni muini riu relation yake na ciana riu ta riu ona ta mucii ukoraga ciana cikarite thi cimuthiururukiire ikimwira-ini riu wira yake no kumainira. Kanitha-ini ni inaga muno? Wow. No wagwetera uhoro wa wira no ni ndirona wina kana special na hau ndona ngwetera. Okay, kana gaka ni ingiona tu mundu ukundeithia ndigatware thibitari njega gathi karorwo na bado mundu ungindeithia bado ndigatwarage therapy tondu tariu therapy ena ta mwaka mugima atari athie na guthimirwo ithimi iria athimagwo bado ndathimagwo tondu ona riu ndiri na mbeca riu ngaigua riu hau ni njigua hinyiririkite rimwe. Pole sana mama Vanessa. We ukiri hau no wende kunyitirira mama Vanessa kana gaka kathi karorwo maitho ninguheana namba yake tukirikia interview na riu no ngurie mama Vanessa ri Vanessa turakionire thabari yake ya wini ni yambitie no muthenya wa ira ketuge ni aragire breakthrough kwa hinya wa Ngai niguo riu ri ubangite atia hihi utindika kiheo giki giake? Okay, bangite a shoot video na a record nyimbo icio ingi niguo tuhingure na niturabanga kuhingura YouTube channel koguo riu mundu ugukorwo akienda kurora nyimbo cia Vanessa nituguciikira thiini wa YouTube na TikTok nitukuhingura na Facebook. Wow. YouTube yake iritagwo atia? Vanessa Joy. Vanessa Joy, same to TikTok na same na Facebook. Wow. That is great. Vanessa, una feel aje leo? Mbona hujaenda shule? Jua tujapata pesa za tuition. Mjapata do za tuition. Unataka kurudi shule, si ndio? Nataka sasa tunaenda kumaliza. Ni ugutuinira ringi, nige gutuinira ringi, no before gatuinire ri. Neke mama Vanessa riu atuhe namba yake ya thimu nundu wa mundu ungienda kumukinyira, mundu ungienda kurugama nake, mundu ungienda kurugama na kiheo gia Vanessa, tupatie namba mama Vanessa. Namba yakwa ni 0714 719 260. Shokera ringi. 0714 719 260. Iyo ni namba ya mama Vanessa. Wewe hau njiranirwo ni rugano rwa Vanessa muthenya wa ira na rurakuhutia. That is the number. No ukinyira mama Vanessa. Riu tukima hau ri. Nataka nikupatie challenge Vanessa. Nataka unaimbaga nyimbo, si umeniambia unapenda nyimbo za Joy Janet. Nataka nikupatie challenge uniimbie moja. Edemwe Isai eneto mirwo athigwe Ezekia akamwire ehari nyenaga nyumba yake ihinda rĩakwa rĩkwanĩrĩki Ezekia koya mwathani uririkane kaũndũ kamweanĩka Jehova Ukigwa kirero yake ukimwongerera ya miaka 15. Wow. Sasa tukiimba Mugarori, nataka tuweke sauti sasa. Na uache kublash alafu angalia kamera. We muga we mugarori rogano garorera we musheja retwa jejeria retwa we muga we rori rifotisha garorera
Iro. Riboti ĩno hetwo nĩ andũ. Gĩtũmi ndatũma Vanessa aine rwĩmbo rũu rĩ, ona no wega coincidentally aine rwĩmbo rũratwarana na situation ĩrĩa arĩ thaa ici. Atĩ we mũgarũri garũrĩra. God will change your life, Vanessa and Mama Vanessa. Na ndakĩra mũno nĩ kũmũhost gũkũ. Ndacemania nao na gũkũ mauma gwetha thimũ. Ũguo nĩ mekũingĩra TikTok. Wauma haha ũthiĩ TikTok. Retwo Vanessa Vanessa Joy, YouTube ni Vanessa Joy, YouTube ya marema nĩ ngumateithĩrĩria kũhingũra. Ona kandi ĩno ĩha thutha itũ ĩtagwo Kachupa. Wakũrĩa ĩtagwo atĩa channel yaku? Katambe Kashike Show. Nĩ wandehe gũkũ. Mũkinye YouTube-inĩ yake onake mũmũ support kũu. Ni naniĩ ngĩtagwo mũhĩa wa maingĩ, namba ya Mama Vanessa nĩ weo. Tafadhali let us do something for this small kid. Na tũnyitĩrĩre kĩheo. Na no ngũka kũmũhonji rĩngĩ na rĩngĩ. Kuoneka kaũndũ no ngũmũcerera rĩngĩ. Na tũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ, kũrĩa Facebook nĩ mũhĩa wa maingĩ, YouTube nĩ mũhĩa wa maingĩ, TikTok nĩ mũhĩa wa maingĩ. Until the next time, bye bye, nawapenda sana.